tabarĩra ya Kenyo na Kenyo kiumia gĩkĩ tũhungurĩte nginya kaunti ya Mombasa kũrĩa tũcemanĩtie na Isaac Kariuki ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia ngũbia gĩbanda-inĩ kĩrĩa kĩingĩrĩro-inĩ gĩa kĩringĩro kĩa feri mwena wa Likoni kaunti ya Mombasa. Ndĩ mwonjoria thĩinĩ wa Mombasa na ndutagĩra wĩra haha ũguo kĩringĩro-inĩ gĩa feri na hau ũguo nĩho tuonagĩra mũtu witũ wa o mũthenya. Hihi rĩera rĩa kĩwonjoria kĩringĩro-inĩ kĩa feri gũkũ mwena wa Likoni rĩikaire atĩa? Wonjoria wa haha ũguo feri nĩtũkoragwo twĩhokete andũ arĩa mararingio nĩ feri kana arĩa maragerera haha, acio nĩ andũ arĩa mũno ateja aitũ arĩa tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire o mũthenya tondũ feri ĩngĩaga na ithuĩ no twage andũ a kwenderia. Ũtũgĩteretaga na Isaac Kariuki aratuhingũrĩra ngoro agatwĩra atĩ thabarĩ yake wonjoria-inĩ angĩgakinya harĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ ona hanini, kuona tiga kwendia ngũbia anageria biacara ingĩ nyingĩ no ciothe ikĩrigĩrĩria mathabu-inĩ ma hathara. Kuma hau ũguo kĩanjĩrĩria he mawĩra maingĩ mũno ndanageria na mangĩ magathiĩ ũguo na makagũa, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrendia ngũbia haha na ngũbia ici nĩ cihotete kũnginyithia ikinya rĩu rĩngĩ, na ti kuga atĩ haha nĩho ngũtũra thĩinĩ wa ngũbia ici, no kũringana na harĩa cinginyĩtie nĩ nyonete wagĩrĩrĩku mũnene na tofauti nene mũno ũngĩrorithania na mahinda mau mangĩ ma thutha. Oho Isaac nĩ aratũtarĩria mamwe ma magwana matirũka ma biacara ĩno ya wendia wa ngũbia gĩbanda-inĩ. Challenges iria tũkoragwo twĩ nacio nĩ maybe rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩna marĩ na ũngĩkorwo wĩna marĩ nyingĩ marĩ ũrombererwo nĩ wateja, gũtiagwo mĩkora ya haha na harĩa arĩa mokaga kũrũgama thutha wa teja na makahota kũingĩra mĩhuko yao na makamabora. Kaũndũ kamwe ndanagerera wĩra-inĩ ũyũ mũritũ nĩ ta mahinda marĩa kurĩte. Mahinda marĩa mbura yaura nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũnene mũno tondũ ũngĩrora nĩ ũkuona thĩinĩ wa thoko ĩno itũ haha tũtikoragwo na kĩndũ gĩa kwĩgitĩra mbura kana kĩ. Rĩu koguo mbura ĩngiura ũtarĩ hakuhĩ nĩ ũgũkora ũgĩthũkĩrio marĩ yaku nĩ mbura. Hihi ũtaro wa Isaac Kariuki nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake? Mũndũ wothe wĩna kũu ũguo nja mena ciringi yake, ndũkarore mbeca icio wĩnacio nĩ mbeca cigana. Thiĩ thĩinĩ wa biacara ndũkaringithanie biacara na ĩrĩa ĩngĩ. Ciringi ĩrĩa wĩnayo gũtirĩ wĩra ũtangĩruta nayo, tondũ ũngĩrĩkia kuga atĩ mbeca iria wĩnacio nĩ nini-rĩ ũgũtũra hau nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgeterera ciingĩhe na gũtirĩ hĩndĩ ikongerereka, ũteceigĩrĩra gũkũ ũguo bara na wonjorithie. Koguo wĩikara ũkĩmenyaga mbeca icio ũkometie hau nyũmba onokorwo nĩ 1,000 onokorwo nĩ 500 kwĩna biacara ũngĩruta ya mbeca icio na ũhote kuona kĩrĩa ona ithuĩ tuonaga gũkũ ũguo bara. Koguo we wĩna kũu ũguo gĩcagi-inĩ kana we wĩ nyũmba ikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ biacara nĩ nditũ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ũramĩambĩrĩria, no warĩkia kũmĩanjĩrĩria nĩ ũkuona matunda mayo. Tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tũgakũngũĩra Isaac Kariuki nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na kũgeria rĩngĩ na rĩngĩ wonjoria-inĩ thengia materetha maingĩ arĩ na wĩtĩkio atĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ akahota gũkenera matunda ma kĩo gĩake. Wanjirũ wa Al-Hakim, Inooro TV.